Neretwo revival of coffee. Na turagutha itaumite irima tondu ndeto eno yumite thiini wa ngatheti ya thirikari koguo na ndirarehwo guku tutangathe ndirarehwo magatheti-ini turagutha itaumite irima. Ni urona hena county cigana riu irenda gukiria kahua thiini wa Kenya kuringana na riboti yo iri thiini wa thirikari kana thiini wa ngatheti ya thirikari. The new Kenya Planters Cooperative Union PLC kurina county 32 32 counties. Koguo no county iria iratarwo itigukiria kahua no county 15 maybe cia North Eastern iria ringi gutangikura ni undu wa urugari ici ingi ciothe riu ni irata nyingi ni iragitarwo hatiri undu ungi na county ici ri o county ri rutaga o thiini wa county o ward ri rutaga andu eri. All right. Andu acio ri mathi matureinwo kiumia kigima kahua kahandagwo atia na mahande practically kahua ga gukura atia tondu riu ni uhoro wa gukuria kahua which is very important no uria kahua ga kurorwo nigetha gakinye hau niguo riu wona hathi uguo ri na andu aya mangi mathi matureini aria angi ungirora county ciothe iria ci haha ri county iria ndirona ihetwo priority purely ni county cia Western Kenya. Niguo ona chairman guci ona mundu rarugamirira ndona ni wa Kakamega githitio koragwo ari chairman wa maundu ma cooperatives. CS wa cooperatives witagwo Oparanya na ni ahinyiriria muno andu a Mount Kenya na tondu nikuo kahua kaingi gakiumite in fact tariwo no ngirora ri kahua thiini wa Kenya ri na wina data icio ri atwire production ya hanaga ate yundu utari wa kwihithira karatathi kana tukirora horo wigie kahua uria kaumite ri mwaka wa 2024 kugukuhe county o ithano tu. County ya mbere yari Kirinyaga yari na besha 17%. Yani na njira nguhiri besha iria ciothe ciathukumirwo ni kahua thiini wa Kenya ri ciringi 17 hari igana ciatonyaga hari mundu wa Kirinyaga. Haya namba igiri ri yari Nyeri county ina 15%. Namba ithatu ri yari Murang'a iri na 11%. Namba inya ri yari Kiambu manyitanire na namba ithano ya Kirisho na 8%. Gwikire mathabu mana ihenya besha iria ciothe ciathukumitwo cia kahua thiini wa Kenya ri andu acio othe namba ginya namba ithano ri mari 60% nio maheirwo besha iria nyingi muno. Riu haho na niho nginya hindi twari miru andu maugaga atiriri ni kurorwo murarehe mbia cigana ugicagurwo andu aria makurugamirira kahua no naho hakaingirio wara gutiri undu tocio koragwo ugithie na mbere. Riu ungirora gugakirorwo wodi andu mena wodi cigana na ni cigana ingikuria kahua na ha ni ndirona hari handu hataraingirana na kana hingi ni miene iri ingi tariu ri Western ni ona kono njurio tene mangeikarire thi mamunye igwa cio othe kigwa gutura na thina utagathira mahande kahua. Riu Kakamega ihetwo ward 57 koguo tondu hara uyu mundu umwe mutumia no ngi amire na female aya magukorwo mari andu 104 aria maguthie riu kumurika uhoro wa kahua Kakamega macoke moke mathomithie andu ao nigetha kahua kaugithanio maita matatu karia kararutwo in the next 2 years. Haya ugithie Bungoma ri kwina andu 43 hau ni wega kwina counties 43 ni counties kane ni sub counties ni ward zitagwo ward ni ward ri caguritwo Kakamega ni 57 Bungoma wauga ni 43 na kuo Busia ni 29 niwe yumite Bungoma hau thutha 29 na ni hari na county ingi ha Vihiga ona reo na hau number 29 to 30 ina kindu ward 26 niguo 26 icio nicio andu aria makuayo gwenda weke atiriri mwarimu urore county ya Kirinyaga ujire kana he handu county ya Kirinyaga ri guguthia andu 26 na county ya Kakamega ri andu aria maguthi guthomithio njira icio njeru ri ni 104 itondo riu ukugithania maita na igiri Kirinyaga na niwe ratongoretie ni andu 26 nayo Kakamega andu 104 no in fact 114 57 times 2 nikiye githurano gikirikiye. Haya godorore riri rore Naikuru tarwa county ya Naikuru ina igukorwo na sub county cigana ndirona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 okay
na county ya Naikuru by the way no ngira sub county iria ire hore ni ukuona haria area ya Elbago ni hau guthii uguo ku no gukure kahua kaingi muno was kuria Elbago ni area yo na tigwikire gutire mundu wako umete kuo koguo ku tigwikire ati no gukure kahua ni ati ha identify ati kundu ta Vihiga kwi mahiga maingi muno na nikyo gwitagwo Vihiga in fact kundu kwi mahiga maingi muno no ni kuri tiri mutune mwega muno no uraigua kuu ni ku identify to account sub county ward nyingi gukira Naikuru nendo rore county ya Nyeri ona ni matikinyitie sub county 20 me hau Nyeri no igua marai namba cigana marai namba ithatu marai namba igiri kuruta kawa 15% riu na njira hakuhi ni kuga atiriri ha ni haroka wa mbere thirikari tayari kuriukia kahua na gukambatia no cio niguo nduria mwega muno ungihanika tondu tungiuga ni indo iria turi magathini wa Kenya marigo na nduri ni ciganire wona twauga ni indo iria ingiri ni igukorwo cina grat yani ni ikuingiha muno ciage uria ingikorwo igiteithia murimi wa Kenya riu haha hagoka atiriri na wandu a Mount Kenya haha riu niho haroka andu maikare thi riu matagukanirira matakwario ndungi mamenye uria nao magukiria kahua thiini wa gicigo giki nigetha andu aria angi magituika ni ati barathi ne yakinyirwo ni fundari yani funda ne yakinyira barathi ri gukorwo ni turakinya ikinya mbere no yo ni undu wa bata muno hari county cia Mount Kenya by the way die ndaigua county ikarite the ina effort ya kuga ni kahua erokeria county ndirauga mwena-ini wa governor itondo niwe president wa county iyo otiga tu county ya Laikipia county ya Laikipia Joshua Irungu ena mitaratara ya gukiria kahua na hari mbeca irekirwo na unfortunately gatingikora kundu kuingi muno thiini wa county teno ya Laikipia no Murang'a ni guothe Nyeri ni hakuhe yothe Kiambu ni wakita Gatundu ni kundu kunini muno gutangikora kahua thiini wa Gatundu na kundu kuria kungi koguo ri andu ni mecirie muno tondu haha barathi ne gukinyirwo ne funda na haha ni hekwenda haro no tungita twire horo wa kanya muganga ni turari na mundu ugwitwo Kagucia ndamwiguire Kagucia na ni twaririe nake ngimuhe horo wa composition ya coffee board na ke understand ito coffee board yagireirwo inywe mwena ke turari horo wa kahua andu ni mathurwo na iroragwo thutha wa miaka 3 aria angi makiria kahua ari ni makoro na votes nyingi tore ukoragwo thiini wa America ati andu aria mena kura nyingi ni mara representwo ni andu aingi nwanyita oguo ona ha ni hagirirwo ni guthii oguo na ni tugwetha mundu tungita onogo ni next week atwire kana giki ni arona gikiiye ndiuka ni uraiguire uria araturaga mundu gwitwo Oparanya ara identify the thina wa Kenya Sare DSS gutire kundu orona kumwe andu maretekeria DSS tondu ni maramenya uyu ni atiri undu turatinda tugika ni horo kwenda rona njira nene muno wa kahua tondu shesheni hakuhe nawe.